Mwĩhoko ũrĩa ũkoretwo ũthiũrũrũkĩirie arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu ũrorete gũtuĩkĩra kaimana, kuona mwĩgiti ũyũ wa arĩmi rĩu ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũmerekeria ũkĩa-inĩ mũnene thutha wao gũkorwo magũmĩirwo nĩ wagi mũnene wa thoko hamwe na wagi wa maaĩ. Ndeto ĩno nĩyo ĩkĩrĩte arĩmi thing'a mũnene na kũmatwarĩrĩria kũgĩa na ciathĩ cia mahinda kwa mahinda cia kũrung'a ũrĩa mabatiĩ nĩ gũteithũra na mathĩna maya muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ makenerera kĩguni gĩa thigino yao. Kwĩna igunyũ nyingĩ mũno na wageria gwĩka atĩ igunyũ nĩ iratũrĩa, na mwatwĩrĩte mũtiendaga mabubagĩrwo ndawa, na mũgĩtwĩrĩra tũkĩrĩrwo kanyamũ getagwo kamũtego. Rĩu kamũtego tũtiũĩ tũngĩruta kũ, kana mũgĩtwĩrĩre kũrĩa tũngĩgũra. Variety ya Hass nĩyo tũrera arĩmi marĩme ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngoretwo ngĩkĩmonia ũrĩa makũhanda na tũgatwarana nao ngamonia ũrĩa makũhuhĩra na muno ona kuma grafting nginya ũhoro wa kũmacarĩria thoko. Mwena wa Gaturi nĩkuo kũronekana gũkorwo gũtororoketie mũno gũkũ mĩtĩ mĩingĩ ĩkĩhoteka, o rĩrĩ riũa rĩa mũgaa rĩkoretwo rĩhiũhĩtie cianda icigo nyingĩ cia bũrũri. Nĩtũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na county government, no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ matũrehagĩra seedlings magatwĩra nĩ matũhe, no makarehe hĩndĩ ya riũa. Mathĩna mangĩ marĩa maramagithia toro nĩ hamwe na gũthũkanga gwa barabara hamwe na wagi wa thoko, ndeto ĩrĩa ĩratwarĩrĩria magetha mao gũbuthĩra mĩgũnda-inĩ. Thirikari ĩtũteithĩrĩrie na tũmaĩ, tondũ ona tũkĩenjaga marima na tũkĩenjaga kĩmaĩ matiraigana. Thirikari nĩ twamĩhoya na barabara ici citũ ithondathondekwo. Tutawanunulia zile traps ya kushika wadudu. Tumesign contract na 75 shillings per kilo. Mweri wa 10 mwaka mũthiru, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa China nĩakanĩrĩire ngirimiti na bũrũri wa China harĩ wendia wa gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mboga na matunda. Magetha maya arĩ nĩ hamwe na wendia wa makorobia ma mũthemba wa Hass.